Ndurathi turu wetiare wanatwa mikoroko ini uguo radio free yes ndu ko haruka tumakoraga kuria kianda bisa muikara hara kianda tumukana ithu tukite guka muthikiriria wakwa ini hara kana twarukite kuharuka wawe na mithi nyendire kiki kana mithi getire muthikiriria na mithi ndari jagua njoroge nawe hani chagatora kana mithi taumuze hani tonde ke diagira na ke kiagiria ne uthia mucemanio bwana mucemanio managu ndari kana mucemanio wa kuria Kenya Film Classification Board KFCB na niwe chairman athia rugamiri arikia cokia tukora na guku so timithia nayo bwana koroti kwa mucemanio ni jamia ne mithi no ni ndamya mundu na mithi ri ni Henry Kissinger niki nani akirogie kuga maundu atoi na gutiri mundu umwirite au atia ati muthe ngutinda riko ikora tinda ko ai ni atigere guku akire riko na ni ndakenda muthikiriria ira no ri sita wona ri na githungu na ritwari ya githungu riega kifeni ri kifeni ni kugaga maundu na ndore sure tondu igweta makiugwo kiu ni kana githura gitagwo na githungu kifeni uri nende kifeni isi ndani ya kifeni kana keep nae na no ndumwe na kingpin kifeni riu kiu nikio riu kifeni ni kugatire maundu otoi no ni urigwite hanini no ndui ukarehe kifeni uri ni kana roto riu he mundu ungi njwe witagwo Thabutha Igiri na kihana uguo kifeni kinwa kiindi ndo na ndoi ndamenyaga ndangihota gutariria na ndukimukiria no ni aranirira na ndukimukiria na we mwena Kissinger ri uti mundu ungimukiria mukeria maundu mutoi kiwa kuna riko hendo mwauga maundu mene ati mothe kihenjo gutinda riko na ni kihenjo au gutinda tinyo mwauga mugutinda kihenjo nyogete gutinda ndari auga aithwe kifeni na gutiri ndu muramenya oi kara ugo twana ndingekira ithuothe no ri mwereka iriri reke icika uma nene reke ciume nene heke ndo getagwo riri heke ndo getagwo wisdom anyita wisdom ndio murendwo that is it no manya wisdom no hayanaga ndio murendwo mugie no hayanaga wisdom hayanago ni ngai nikio no ukore mundu athomete akagia nginya masters make akora mundu ucio ni mugi no kiheo kire kia wisdom hayanago ni ngai agakate akaga wakoro ngiri ine cukuru ndathiete kana akinyire 3 kana akinya 4 no akinya ni ogi ucio wa ngai wisdom uyo ai naguo riu nyene nyuto muri athomu ri na kio kifeni na ngikimureke papa na mutiramenya ora kurathie ni atona Kissinger kifeni gitarateithia mundu oyo ria twena guo ri ni wa mabuku oyo ungi wa ngai ri ndingianana naguo oyo wa ngai ri mwithi hani no nake ngai ocio umuheta ugi ucio wa mabuku ri no ekumuhe nginya uyo ungi wake akere muiguatha ni muiguatha koguo no twambe tuhoe tuge ngai muiguatha na muongere ugi wakiria waheta wa githungu itagwo atia wisdom amuongere ugi tarau ni wakwa ri wakwa iri tukiuri hana ngere ore kona wisdom na kumenya ni mwakwa muno ni ucio no mabuku aca tarau ekuma ri ukirire ri ni oi arigio Henry arigio ni Henry andika uguo arigio ni Henry uri prime minister wa Haiti guku thigari rathie ni afutire wira ni umire wira ni arisainete ni ucio no president prime minister wa Haiti ndamenyera ko thigari rathie ngiri imwe ri na ni ndigacokanĩria thimbu ri na mapanga na ndotono na matimu ri ndigacokanĩria cithie kure Haiti ri we no iracokanĩria niguo ithie ko ndamenyera Haiti niguo cithie karwe na itoi cia kuu ndiraigua nawe nake munene wa bũrũri ũcio ri etagwo Arige Henry auga nĩ atiga wĩra wa muge wa mabuku ri ni oyo uguo ndirakiigua nawe angĩkorwo nginya ndiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo ũguo angĩkorwo ndiĩ nginya bũrũri wa Haiti ũkoragwo na prime minister nĩ gũtiga wĩra gwake ngũmenya nĩkĩ mũreka mũhuro wa riũa mwĩna Kissinger atĩ nĩ inyuĩ ng'o cia muoroto ithuĩ twĩhoketwo Kissinger akĩhokerwo ndama njerũ niĩ na niĩ ngĩhokerwo kĩ
Atena Leonard Fred wa kenga. Na do ari ani ate Henry. Wakore haitiri ari kifie gutiga wira. Atena ni muthikiriria oke. Atena no oke tondu ni muthikiriria. Ekada ko adie nake. Ndore na wisdom wena giki kia mabuku na ne kia muthungu. Na gitira guteithia. Kama bro ari. Ari cito na irathi Haiti. Na irathi Haiti. Na irathi gutari na mutongoria. Ona ciathie ri. Nikio ngura uyu ureke nguteithie naguo. Citirathiaga State House. Yako. Ene ukonjigua. Kaito turutaga wira nau. Ndogethomithia kahora. Ngerocoke kwe mwarimu witu teacher. Kemanyi. Haya. Mwarimu uri. Mwarimu ithe ndo akenyita uria guthomithagio ni mwarimu. Riu hati undu utamenyete wa kuria. Na megwitwo borithi ni magathie. Guku riu Kenya. Guku Kenya. Na twambete gutuika matiguthie. Igoti riambite gwika atia. Kuregana na uhoro ucio. No riu gwacoka ukuracoka kuratuika atiriri. Ni meguthie. No ni twaria na ndikiri. Twario no ngo ni meguthie. Mangiona ni gatigacika ri. Kindiki. Make atia mahunduke. So mabe mathie. Rafu makinya kuo meke atia. Mangiona gatigacika ri. Afrika bara riu. Kawo. Ago kumatie na itheru. Ai. Matie na itheru wa guku. Thigari cia Kenya. Ni mwaki. Urauga atia. Samido. Wende kumurora mwana amakunya gatangita. No. Ndirakwira mukora unyitagwo ha ngingo-ini. Ugamba yo ha mukonyene ting. Samido ai. Matia na itheru. Thigari cia Kenya. Kaini ndio wisdom. Ai kuni kwarora utekete unduri ungika. Aya, ni kama hata moko makaroe. Ni ndahurito rwe ni muthigari Mombathai. Githiuruka free gigatha mthidi. Kio kirangiri wondiku. Ni coffee. Ngiririkana kahora na riu ni coffee. Ikoro ni hari umesa me hariirie ngurwa na andu ari. Nya kuratha ni moi. Ariku Kenya. Ndu tari warathwo we. Ndu warathwo. Uri warathwo. Kara. Kaini thigari citu ni ng'o. Afrika ngima ni wahiu. Marathie 1000 Kenya shillings. Marathie thigari ngiri imwe. Korwa Haiti. Kai Haiti gutari na thigari ciakwa. Ni kuri. Arafu cihana ta riu kiugiri niguo tukwaragia ri. Auo mwina kisi jari ni kindu ta kiu. Kira wisdom. Ni amakire ko yo tukiuga atia. Ni marathie ko anytime no korwo magithie. Sawa. Na kurugira guthigi guthomithagia. Weko ndo kwa ruti ko nitwarikana nako ithe ndwanyita kuhana Haiti na munene ni aremirwo ni atiganire na wira eto arige niwe Henry Prime Minister wa Haiti ni herera wira nituthie marani uko ni kuga kuna vacancy ku ya wira eni tweke bururi cio wambe nyitiraini wanyitiraini kuna maira maingi muno mundu agikithie kurugama Prime Minister ku no rugame ithe uria ti wa guku Obama ithe ndaumite na guku ngiye kurugama na ku kaingi ni turutaga ma president na guku ona kiria ari meya Elizabeth ithe ti meya wa kuria UK ona gitege kia makoya meya magatwara na kuria gitege kia EU ri kina rage gitige trick kia rau already ni taoete anyitithanie na kiria na president wa Haiti ayo cieri buraga we wisdom tondu na andu ara Haiti ni airu ti alongo acha korwa mundu akene ni mero theri so no eke ate no anyitithanie kia EU te amani na tueke kene no ekiria wa Haiti no president wa Haiti na ni makamuhe nema eni koragwo ya ngiri kwanyu to mahiga thiko igirire ani diana kiana Ochieng Odiek Junet Odul mo majodo maikiri ni sudi
Ari agiteno kora igare goko gutakire bururi wona kaikayo mahiga ta cio ai igare thia tari rathi ria guku ana ni kumaka mange makamona igare rathi guku bururi wa Kenya no kuo kwio kura indo cinyugutagwo hanene na no kuo kure atengeri aria maguthukaga hanene pio na mame kwamenya kire ndi mau ndege yanyugutagirwo banga imwe ikore iguru nige koyo Ani, ne, eriko, aroibara, ajero karo, ajero akibia, ajero matajago, ajero gui, mani kalabago, okana jagani go, nale akana. Asoka ajekula Kenya de agai. Gua taka bado agi. Goko no wi higale no ko higale dia ka hito kalidad. No todavía. Todavía. Apa que vamos vamos. Ay, le tocó a Gaira. No está. Apa vamos. Ay, anga no tocó a Gaira para no validía. Nada por otra voz de que madre. Yo que madre. No morena. Eh. Vamos. Eh. No moinaga. Yari kago ne wanjiro na hende wete kia wisdom enere bata ogyo cio hende ategera rigwa muthongo ekaharaga na kuri iguru na banga na ka muthongo rongo ha kahiukira no ngui aratinia mitingo ko ha kangema ngui goko no pake na ngui cio ni wokete nacio tena Kenya gutakire ngui Gikuyu-ini gutiari ngui cio kana muthongo na kamuthuri kamwe getagwo wareri karutete mbua mutitu bueno na ngui cia njui akimeheneria akimigucia na muci igituika ngui ya muci kumenya muthungu no waka na ngui na muhindi no wokire na ngui guko na ora kage ora ngui cio tagora rero Adoro. Yo gira ka tu na bia. Mira tu ile por que na bia sigana. Kana dirigi giri magana mere mulane. Anta gotoko. Ado ikomi. Amudo cia kesia. Mudo rathia. Alaje kula kwa M-Pesa. Mudo kwenda shilingi ngiri magana meri. Lipa na M-Pesa. Alaje kula kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Mwena wa paybill. Alaje kidogo kitako business number. Your business number. Aga kila 90 emina 004600. Ayeta 004600 account yarekira nayo amount aratha kana ciringi 99 tutigetie ndaika 20 bas okay icio riu njaga uni kwa pesa ndocoke kwa ajiro ngui leo twathiro eboine ekira rwimbo habo aya moro cokie thutha na kwa kore gwetagwo marani ng'ombe nacio no igwa no cireirwo mwena ucio no nĩ gataũ nĩ kamwe kanini marani eni na ile hiyo tuko na mburi na bunda na itire hiyo ni mikora o uguo bua asa ile hiyo nĩ andũ metagwo drama rĩu nĩ tũrĩa comedians comedians eni yes itakire comedia tawe ndenye acha comedia ni wadau ado amara ya ng'ombe marani masangi wadau kere kihoto jaga warigia ario wanange acio no mara ya ng'ombe kura gwitwo marani tondu na mareka mathi mucie makora handu hena ng'ombe na mburi na bunda na kiri matire ati kwigumira aca mundu arathi agekira kiye indo cietagwo costume Kenya mukihana tari ng'ombe agekira Kenya tari ng'ombe na akoma kwina ng'ombe
Oyo ngiri. Ogone jaga wekira kinyo kihana ng'ombe. Akire kihana ng'ombe, akoma gwe na ng'ombe. Ng'ombe kona hatu isawa. Tonga mbele gioka. Ushiti tu adahu. Masangina kaya kira fuda. Kinyo kihana fuda. Akakoma. Warigia ri akira kinyo kihana kamotama. Akakoma mahiu-ini. Mahiu-ini. Hari ungi witagwo Jaga na Kihoto. Kihoto ri to ni muraihu ri akira kinyo kihana ngamira. Na akakoma mahiu-ini. Hau mahiu. Hari ungi ugwitwo Wanyuru. Tonu mukwa kwiri aikira cia giturume. Agana giturume. Lauda ona mundu uria wi nyumba angiuga cuthirie mahiu make ri. Ni akuona hena mahiu. No still hena mahiu mongerekeire. Agacoka gakoma wega. Agacia ni bothi. Agaciria ndu ihano. Ng'ombe mweri. Eno tuga ng'ombe no. Costume. Eno ikita costume. Ng'ombe no. Ni Jaga. Ekahingura kamurango kagiti. Egokira ekenogora ni guthira. Ng'ombe ici ingĩ ikamurumirira ciothe. Eno mayaga. Maracoka oge. Agokira kamera Kihoto akaruga kaumwo thutha ni ngamira ciothe. Oge akarugama ndautuna ni buda akora akarugama akenogora akaumwo thutha ni buda ciothe. Wanyiro nake akaumwo thutha ni mburi ciothe. Mathi makinya na kuria ri mundu umwe ri uma ngamira ri akaruta nguo akahura indo agathina nacio aya angi magacoka kiugo riu ti kindu thakenda hau magacoka kiugo ri mundu uria wi haria nyumba ri acuthia kona ati ng'ombe ciake irio ho indi no andu aria ng'ombe ikaruga muguo na ukihura hi kawaida kahura hi indo ciake irio ho ng'ombe kimia nawe akona ng'ombe kirio no wana ng'ombe kama ya ng'ombe yake na leo no akoya mai na gato gaita kama ya ng'ombe ya ne afira ino era sauke hau Suno agai. Sao dengan dia? Masuk ke mari kia makau maru kau. Itu mati amati esok kato. Ame usah dagri dia. Madi ete ugo. Makinya handori. Makarugama. Ona mati kuruta. Mati ya kamutu makarugama. Nigetha mangiona mundu ungi macokie indo icio macokie. Riu macokie makombora ihenya. Makinyire ki? Iria ithire. Maracemania na mutumia ora umite kundu acereirwo na kiokite ni maratungana ugu. Mutumia ni kuga mbu. Tondu miujiza ya Bwana. Acemania na ng'ombe na simama. Anapiga mastori. Mesikia ng'ombe ikisema. Ng'ombe ikisema Nuhu hii harakisha. Nawena kana. Kaina homara nyita iroi. Ndio isi wanda hugure. Tiga no macangi murekererie ni undu wa wira ri. Acia ngiothe menjera. Yewanda no aligia. Acha, tole kile oro mau. Ndiye na wisdom. No ndakura wisdom. Ora mau thirire tene. Wisdom mau ziroka ndage kenge. Ndiye nake. Unajifanya ng'ombe ukamuliwe. Ndio no more ta ihanyai. Ikirumanaga. Madisi ya ikirumanaga.
mutumia ucio ararigwo niki ng'ombe ino tondu costume iyo ri matiamikirite mukamo. Na ng'ombe ni ngima. Ng'ombe ni ngima. Adela guku ada. Ada the table. Asa. Mukamo wa ng'ombe. Atiri. Mukamo wa ng'ombe na githungu. Ni mutumia witagwo ada. Yo tida. Witagwo ada. Ni agana ngi witaga uru. Asa witagwo ada. Mukamo wa ng'ombe na githungu. Ni witaga abkam. Abkam. Witagwo ada. Ada. Mukamo wa ng'ombe witagwo ada. Ugana githweri. Mukamo wa ng'ombe na githweri. Joria na ujita mwalimu. Teacher. Yes. Master. Bazu. Chairman. Na gikoyo wetagwo mukamo. Yes. Na githungu wetagwo ada. Wene we mwalimu bitu wa githweri. Mukamo na githweri wetagwo atia teacher. Inaitwa kiwele kisinzia. Ndama mauga na wakiri. Kienda kugata muigaire. Anda gwitiro nyagaco guku. Aca igora gihoro ande twengehekire. Hero botu etito tukaina. Na muigai. Mwitito no. Ndio botu etito. Emuka twathi kuina kule mwena wa Mombasa. Ndiamenya ni muthenya uriku. So ni boro kumrathie kuina. Ni nyagaco. Nyuo tere nyagaco. Nyuo. Aca. Tutigina kindu kiraturania ngoro. Nyagaco raturia ngoro. Sawa. Nyagaco nedu. Nyagaco nedu. Okire mugikuyu ri. Na ndikiona muigaide muri nyagaco nedu ri. Nyagaco nedu bazu. Ni nyuo ndiri nyagaco. Riu na aku ni kumenya nyagaco niki. Ni nyuo ni njohi. Iranyuo. Ndiri nyagaco. Ino mundu othe woneka ri. Ni anyu kwena kwa ruo ri. Ndi irua. Kana ya mwana ri. Nona ya mwana. Kokiringo ngemire ya mwana ri. Igongona uria mugikuyu. Kana magoka kana ni agura kwona ngura rio ri. Tena ni kwanyua gwoke. Njohi. No he magongona maria mari hoi. Yanyuagwo. Ni rika riagirwo kunyua ri mwanya. Wakora ni ya athuri. Uti mundu ngima na kuja utiothe. Na tiothe. No ya andu aikinyaga ikuringana aria iranyua ni undu wake. Acio tiothe megwika atia mekumenywa. No magongona ta mundu irakwira iragwo ndiri nyagacuri. Nitakuga atiriri. Mundu othe kana ni kuhitukaga kana ni kuguthiaga no nginya hutie ki oigwa ni ukunywa wiki atia unywe na ndurakiringiriri. So yo ndiri nyagacu. Ndiri na nyagacu. Ndiri na mihinga. Ndiri na njoherera. Ndiri na riri. Ndiri na utugugire oka akora. Kunya nyagacu no ranjitire ni una mutugugi ritwa riu. Iyo kuria umanire. Na ona to nyagacu. Ni woka wa ugereke wiki atire kio ukimenywe. So nyagacu ni mutugugi na kou. Ni mutugugi. Mundu tari na njira. Mundu thia kundu atetitwo. Riu nditayoretwo tondu no athi na ndo riu ino tari nyagacu gwende kurio. Kana kuria umire. Ndugutinda ukiuria uma naku. Nyagacu no eto gate crasher. No etwo guo. Timwete handu. Nema. Timwete no ni erehe ekuo. Ni erehe ekuo. Na akirehe ekuo ri ndanoka ni undu wa ati ngeithi. Oka ni tondu kwina ki? Kwina ndia na kwina kunywa. Kwina ndia na kwina ki na kwina na kunywa. Riu ucio no wetwo. Na muno ti wa irio-ini ti mwena wa irio-ini. Ni wa ki? Ni wa njohi-ini. Ni wa njohi. Njohi-ini. Nyagacu. Na ni athuri. Ti atumia. Aca.
makao mari athuri na riu ni he andu nyonaga ndenyaga aya mutumia ndagetwa Nyagacu aca Nyagacu ni muthuri athuri andu wathie watuguga uo gakoro kwa ne kunyiwa go ona wariganirwo ni guthiake watia gitambla weke ona wariganirwo ni guthiaga wira ni tani twina papas ya Nyagacu muthia kundu mutetetwa taigua mofa mwenayo magathie kunyiwa Nyagacu ni muthuri aya ti mutumia sore boro rwamba igira ainira muthuri muigai aca muigainite thogora wathogorionu na ndiarira ina ndaigirira mutharabaini keno giakwa ndi naguo ndacirutire kariba riu niu ainite muigai haca ndatire nyimbo ingi ainite onaguo ni ainite ingi ticio witagwo Nyagacu ira muigai ri na thiko igiri